twarora maundu uria marathie mwiboko gutiri uria tugwika turi andu athiki no turithie tuthie tware wira kuri undu twathoma ni twamenya arata makirinyaga ni mao na thu cia kirinyaga ni iriku. Mbica yo muthi yeruta atiriri kuri andu ega na kuri andu oru kuringana na rwimbo ruria okweaga na tuwi ati rwimbo ruria tuinithagio rwa BBI ni ati ni rwakuburana na ungumania no tukona ati senators all the especially ma mwena wa ODM ati mothe ni mago support ati we iguru ndaga chanjo in open court ni undu wa kieba no tuge atiriri tutire tigiro na kamiti yo tukuthio kuo tuma face tuma facts tuma evidence na ni twarakara muno tubana MCAs tondo orengo neuga ati ithuĩ tubana MCAs tutingibota gwiciria na kiongo na ciongo citu tuone mbia kuria cinjie na kuria citaratumĩrwo wega tukathondeka motion wa kumunya mundu guku no kuria Nairobi mukuga ati MCA matina vinya kai twathurirwo tutena vinya ni andu makirinya ni gutua andu makirinya na ithao matiamenyaga uria meka magitureta mbunge no na twaretirwo tuike oversight na turakarite muno to turuga orengo uga ati ni kiongo kia iguru kirethwa na nginya ruga oiguru ni mutheru tabamba nginya tathomete allegations iria ciretetwo ko ni move itwa motion ithuĩ nĩ twaruta wĩra witũ no tuge kamĩtĩ o ikarathi akorwo nĩ mũramenya biũ mwena ũma mwenda gũconorithia Senate mũkũmĩconorithia rita rĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũkagĩa na imani na Senate.